Kanitha-inĩ wa Anglican wa St Joseph wa Arimathea mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũnini wa President Rigathi Gachagua anyitanĩire na atongoria angĩ hamwe na etikia igongona-inĩ rĩa kũrathima kanitha ũyũ na gũkinyanĩria mĩbango ya ũkũria. Mũnini wa President oigĩte kanitha nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ mũingĩ na agatũgĩria kanitha wa Anglican kweheana gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere bara-inĩ ya kwĩtana na ndawa cia kũrebia na njoohi thumu. The church can gather and say, why are our community, and I know the Deputy President will be passionate about this, being ravaged by drunkenness and illicit brews? The church has an answer. It can gather and say, no, I went to my village recently, and women of my village came out and decided there will be no bar and nobody selling illicit brews around here. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, we would have lost an entire generation. Oho mũnini wa President orĩtie atongoria a ndini bũrũri-inĩ matigacererwo kũrũnga thirikari rĩrĩa yogoma. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. Tell us here, you need to rectify, you need to improve on this one, you need to do much more on this one, and this one you are doing well, continue. Hĩndĩ ũyũ mũnini wa President nĩ amũkĩrĩte ũtaaro wa athikavu wa kũng'ethanĩra na moritũ rĩrĩa aragerera ihuhũkanio-inĩ cia kĩũteti. Archbishop Gitari told President Kibaki that maheni na njuko na igenyo na irumi nĩ mũgathe wa mũtongoria. They are the chain that a leader is given. So when you experience this, what do? Just sing barani nene ndirugendo-inĩ ngwĩhokete Ngai wakwa. Mũnini wa President Rigathi Gachagua ekumagarĩtio nĩ ambunge kĩhĩri na atongoria a ikĩro itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.